Ruto ni oritie muingi wikare na thayo na uthingate urumwe, akiuga ona thutha wa ithurano bururi no nginya uthie na mbere. Ruto oritie muingi ndukae kugia na wagagu o wothe wa kiuteti, akiuga ni methagathagite gukonia ang'etheria Oganga Mbute ithurano-ini nene cia mwaka ukite. Ekwaragia thingiraini wa Iregi thutha wa kugomana na atongoria kuma kaunti-ini ya Bungoma. Na musikwe na wasiwasi. Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu. Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri. Hapa mbele siasa kiwanja itakuwa wazi. Tutakutana kwa kiwanja. Yes. Ama namna gani? Yes, tutakutana kwa kiwanja hapa. Ndio tukubaliane nani yako na sera, nani yako na track record, nani yako na mpango. Wananchi wataamua. Si namna hiyo. Ile kitu mimi nauliza wananchi wote wa taifa letu la Kenya, tudumishe umoja. Kwa sababu baada ya uchaguzi Kenya ni yetu sisi zote. Hatutaki maneno ati mpaka tunaamini ya kwamba uchaguzi inakuwa life and death ama inakuwa yani kufa kupona. Hapana. Kutakuwa na Kenya baada ya uchaguzi. Na lazima tuishi kama ndugu moja, watu wa taifa moja. So we must do that together. Ihindini riu augite ni haririirie kurutithania wira na atongoria othe nginyagia mubunge muthure wa gicigo kia Olkalao Sami Douglas Kamau wa Weru. Na musikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila. Hawa ni wapande hii, hawa ni wapande ile, hawa hawafai, hawa wako na shares, hawa hawana shares. Hiyo ni siasa ya ujinga. Na ndio mimi nauliza viongozi wote, hata yule mbunge amechaguliwa jana kule Olkalao. Sasa tumechaguliwa, sasa twende kazi. Kila kiongozi atahesabiwa kazi yake wakati ukifika. Nake mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni akumithitie ngahiha iria iratumurirwo mwena wa Olkalao ni maobitha maria humbirite mothio na marari na matharaita hindi ya githurano kinini gia Karau muthenya wa ira giikaro-ini na ndikia mohoro tauni-ini ya Nyahururu. Gachagua augite ino irari njama ya thirikari kugeria uria mangithoga githurano kinene kia mwaka ukite. Ni atugiritie muingi wa Karau ni undu wa kurugama na ucamba na kugitira kihoto kiao, akiuga ni maracokirie mwihoko kuri a Kenya ati kihoto kiao gitikaunwo hindi ithurano nene. As we went to this by-election, the people of Kalau were keenly aware that this was more than a member of parliament. It was a dress rehearsal for 2027. William Ruto was going to pilot his strategy to steer the general election. He wanted to test his capacity to steer the general election. It was hence incumbent upon us also to have a pilot on our strategy and capacity to counter his designs, which we now have established. Even if he changes a single dot, we have the web. The great people of Kalau have a national responsibility to create the template that all of Kenya will follow to defend their win. The great people of Kalau have taken the frustrations of millions of Kenyans and given them a voice. As we stand here, just over a year to the general election, it is now clear beyond reasonable doubt that none of Ruto's dirty money, none of his capacity for violence can stand the test of a determined electorate. Gachagua ona kuri uguo ni acakaite akiuga batoni ino ni irarathire na kuraga mundu umwe na kuguraria angi aria riu marathie na mbere na kwamukira urigiti. It is with profound sorrow that I must inform the people of Kenya that this violence claimed a life. James Muigai of Vehote Village, Kiabaga Ward, was shot and killed by the policemen sent by William Ruto. William Ruto managed to kill 20 people are in hospital with gunshot wounds and head injuries after being attacked with truncheons by the killer police squad sent by William Ruto. I must say that we are shocked that William Ruto sent policemen to kill people, to maim them, but he did the worst that cannot be forgiven by our people. These rogue policemen raped our women, elderly women, middle-aged women and young girls. Ihindini riu mubunge muthure mwena ucio wa Karau Sami Douglas Kamau wa Weru ni akumithitie ngahiha ici iria iratungirio muingi na nginyagia andiki a mohoro. Na ni mugambo nyititwo mbaru ni atongoria matiganite mwahu-ini wa mung'ethaniro makienda honge kiumbe ta kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC na honge cia utwiria guthuthuria ciiko ici na kugathika mitaratara miruru niguo itikane cokere ithurano-ini nene cia mwaka ukite. Nayo IEBC ni iteteire kumana na uria iratabanirie githurano giki
ta uria Simon Nguri aratariria. Thutha wa kwanĩrĩrwo ta mũhotani na makĩria ma mũigana wa kura 30,000, Sami Douglas Kamau wa Werũ atambũrũkirie guoko kwa thayũ kũrĩ arĩa marang'ethanagĩra nake, noho ahũthĩra kanya kau gũkũmithia ciĩko cia borithi gũkorwo makĩnyarira mũingĩ o hamwe na andĩki a mohoro, na oho akagathĩrĩria ũrĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ ĩratabarĩire gĩthurano kĩu. The rejected stone became the cornerstone. I want to thank the people of Olkalau. This is a resounding win. 35,000, the faith that they have put in me, I cannot fathom trying to not to work for them. 35,000 votes against the second person getting what they got. And I pray God to help me serve you the best that I can. I've always been telling you that has been my prayer to God. Senator wa kaunti ya Nyandarua John Methu nĩ anyitĩte mbaru mĩario ĩyo, akiuga kũrĩ ona maũndũ matiganĩte kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ ĩbatiĩ kũmũrĩka megemainie na ũtabarĩri wa kambeni gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria maabitha a thirikari gũkorwo magĩkuruhania na ũteti. I wonder what will happen in 2027 if a man in a civilian car can wield an AK-47 at uniformed officers and voters, because we actually feel that this vote would have gone to 60,000, 70,000, going to 65,000. But I feel that there was serious voter suppression. The state officers are not allowed to campaign, and that is something that you have deliberately kept a blind eye to. You've seen ministers campaign here. Commissioner Anne Derito na Hassan Nur Hassan kuma kamĩtĩ ya IEBC nĩmeteteire kuma na ũrĩa kamĩtĩ ĩyo ĩratabarĩire gĩthurano kĩu. You deserve it because the people of Olkalau have said it is you. Yeah, so congratulations. We have very minimal incidents as a result of your presence here, and that was a great joy to all of us. The commitment we gave is that as IEBC, we are going to give you a very impartial election. We'll supervise an election that we guarantee you of fairness and guarantee you of free and fair election. That we have delivered. We are looking forward to 2027 to be even better than what we have given in Olkalau today. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ihinda-inĩ o rĩu nake ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa UDA nĩ etĩkĩrĩte kũhotwo na agatũgĩria ũhotani wa Sami Douglas Kamau. Samuel Muchina Nyaga arahotirwo na makĩria makura 30,000, rĩu akiuga nĩ harĩrĩirie gũkorwo akĩrutithania wĩra na mũmbunge ũcio mũthure. Aheana ũhoro ũyũ arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro kũrĩa ekumagarĩtio nĩ ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru. Na tũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ atĩ mũingĩ wa kaunti ĩyo nĩ ũgathĩrĩirie karĩa gĩcigo gĩa Karaũ nĩ kwĩyumĩria na njĩra nene na gũkinyanĩria kĩhoto kĩao gĩa gũthurana. Maugĩte thengia ya kuho na njĩra nene nĩ thirikari. Aikari aya matinatĩkĩra gũcenjio mũrũgamo wa mũtongoria ũrĩa marendaga. Tunyitane na Robert wa Maina akĩaranĩria nao. Robert. Nĩ ngatho mwena wa studio na toguo watarĩria nĩ atĩ kaunti ya Naikuru harĩa itũũra-inĩ rĩa Kambathi nĩho ĩhakanĩire na gĩcigo mbunge gĩa Karaũ, na koguo nĩ kaunti ĩgĩkoragwo na amwe a aikaria kũrĩa Olkalau makoragwo makĩonjorithĩria gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe ndagĩka-inĩ ĩno tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria mũingĩ wa Naikuru tũigue gĩthurano kĩa mũthenya wa ira nĩ atĩa kĩratũruta mwerekera-inĩ wa ithurano nene ciũkĩte mwaka ũkĩte. Wa mbere hamarĩtwa njĩtagwo wa ihenya wa thuku na ngĩrĩ mũikari wa gũkũ Naikuru. Niĩ ngwenda kuga nĩ tũkenete mũno na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ a Karaũ, na tũkauga Ngai amarathime tondũ nĩ maronanirie kĩhoto kĩrĩa gĩkĩa Mũgĩkũyũ na nĩ mararũgamire ũrĩa Mũgĩkũyũ ahana. Thirikari ĩno yaheirwo kura nĩ Mũgĩkũyũ na ngorwo ĩmwe na ndĩrĩ mbeca yahũthĩrire mahinda macio. Macũngĩrĩro mohoro thutha wa gũthurwo na kũgĩa na mahinya, thirikari ĩyo no ĩkoretwo ĩkĩambĩrĩria gũconorithia Mũgĩkũyũ na kũmwĩta atĩ nĩ mũkabira. Andũ a Karaũ nĩ maronanirie atĩ Mũgĩkũyũ ti mũndũ wa kũgũrwo na indo
wonjoria ni wacokire thi ni tukwenda tucokie gitio gitu no ndu wa gugathura mundu ungi na thirikari ingi tige no irikuo tondu ino ni thirikari ya kuhinyiriria mwananchi na ni thirikari ya gucokia mundu na thutha na gucokia andu na thutha. Tuigue kuma kuri ungi umwe tuigue hihi githurano gia Karau muthenya wa ira gikurutite atia weta muikia wa kura bururi-ini. Nie kiranyoniria atiriri ona haria turorete mwaka uyu ngiri kana githurano gikingiri ndona twe hamwe ati andu uria tureciragia tigo gukorwo ndoni ngikega biu riu giki kone gituonete kinya mwaka uyu ungi gitugithurana giko gisawa biu no twetereire muno tuone uria gukorwo. Fidelis ni ngatho uguo niguo maundu mahana kuma guku mucino wa Naikuru guhundurire moro mwena wa studio no indi moro ni waku mwena wa studio ritwa riakwa ni Robert wa Maina shesheni hakuhe nawe nĩ ngatho na rĩu tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ahũri biacara itũra-inĩ rĩa Great Wall Gardens gũkũ nĩ mwena wa Athi River kaunti-inĩ ya Machakos nĩ matabanĩtie mũrũrũngano nginyagia wobici-inĩ cia kaunti mwena wa Machakos. Maratetia ibanda iria ciakĩtwo mbere ya nduka ciao na iria maugĩte irahotomia mawĩra mao. Waciko wa Kĩarie nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Ahũri biacara kuma mwena wa Great Wall Gardens Athi River kaunti-inĩ ya Machakos nĩ matetetio nĩ kuongerereka kwa ibanda mwena ũyũ iria maugĩte ciakĩtwo na njĩra ya ngungo makiuga nĩ irathararia biacara ciao na oho kũmatiga ũgwati-inĩ wa gũthũka kwa ũgitĩri. There is a real concern that the crop up of unregulated kiosks along the roads which compete unfairly to the businesses that own commercial spaces here, like in the mall and the other commercial spaces around Great Wall, which actually pay the standard rent rates. So this has definitely affected businesses around here. Brings compromise to the security of the area and also the unfair competition to the real businesses that have established in commercial spaces. Maugĩte ibanda ici ciakĩtwo nginyagia barabara-inĩ imwe igathika nginyagia mitaro ya maĩ na gũthũkia mĩberethi yao, ndeto ĩrĩa icũngĩrĩirie ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na oho gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ekinaĩ na endia ndawa cia kũrebia. Hali ya usalama pia imekuwa mbaya sababu watu wenye wanauza wenye hawako sasa undocumented wenye wanauza popote wanauza paka madawa ya kulevya na kajua hapa ioni. Sasa sisi tunawaomba tafadhali msimame na wafanyabiashara wenye wanawapatia ushuru, watu wanawapatia ushuru na okota ushuru na msimame na wao. Na alafu bado tena kuna wangwana, unaona vizuri hii ni drainage, mvua ikija kuna kwenda mafuriko na mtu anaweka kibanda juu ya drainage system. Hayo ndio tunasema haiwezekani na inatuumiza na inatuvuruga kabisa. Kama unataka kutusaidia, hakikisha drainage system iko clear. Wakati wa kiangaza ndio wakati wa mvua ikinyesha iwe safi. Ahũri biacara aya morotete thirikari ya kaunti ya Machakos nĩ kũngania marĩhi ma igoti ibanda-inĩ ici ona thengia wacio gũkorwo ciakĩtwo na njĩra ya ngungo, ndeto ĩrĩa icũngĩrĩirie matabania mũrũrũngano nginyagia wabici-inĩ cia kaunti ya Machakos gũtwara mateta mao. Tunalipa kanjo, mtu anakuja mbele ya duka yako anauzia hapo analipa kanjo. So mimi mwenye nalipa rent na huyu mwenye alipi rent, nani mwenye anafanya kazi halali? We've come and cried over and over again to the municipal council in Mavoko here. Hatusikizwi. What they are just doing, wanaokota pesa yetu. Tukilia wanaokota pesa, tukilalamika wanaokota pesa, tukinyamaza bado wanaokota pesa. We've received the complaints from stakeholders at Great Wall, and as far we are concerned, we'll have a look at it to make sure that the grievances are addressed. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩarie. Tũrekereria gĩcũa-inĩ kũrĩa ngwatanĩro ya ategi a thamaki na aruti wĩra iria-inĩ kaunti-inĩ ya Mombasa mekiranĩire ngirimiti ya kũrutithania wĩra hamwe nĩguo kũhũrana na mathĩna marĩa mageragĩra wĩra-inĩ wao. Mwandĩki witũ mwena ũcio Francis Madia tũtirihĩre na ici. Ategi a thamaki na aruti wĩra iria-inĩ arĩa mekiranĩire ngirimiti ya kũrutithania wĩra hamwe mwena wa Swahili Port gũkũ Mombasa moigĩte ngirimiti ĩno nĩ gũteithĩrĩria kũhũrana na mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera wĩra-inĩ wao. So tunaamini kwamba sasa tumeanza mwanzo mpya kutoka kwa mambo ya policy na kuifanya katika practice, kwamba zile sheria zote zilizotungwa katika bunge letu basi zifanye kazi. Huu muungano umeleta kiongozi mmoja
ambaye yeye sekta zote amezipitia, anaelewa shida za mabaharia, anajua sheria. Wakati mmoja alikuwa kwa director katika KMA na saa hii yuko nje. Kuna wakati alikuwa kwa KPA na saa hizi yuko nje ili aweze kusaidia mabaharia. Bathiete na mbere na kuria mutongoria wa bururi aige keheri-ini kigina gia kugura meri ingi iria ikumateithĩrĩria wĩra-inĩ wao, makiuria onayo ngwatanĩro ya kaunti cia gĩcũa-inĩ eigithie makiria harĩ ategi a thamaki. Tulimsikia ametenga pesa nyingi sana ambazo pesa zile zinaweza kununua meli. Badala atunulie feri, anunue meli ambazo zitaweza kukimu mahitaji ya mabaharia ambao wako hapa hivi leo ambapo wameidhinisha kongamano hilo. Pia vile vile Jumuiya ya Pwani na waomba zile pesa wasitenge kununua mambo ya coxswain, mambo ya kufundisha watoto coxswain. Wanunue meli ambazo zitasaidia mabaharia katika masuala ya blue economy katika Jamhuri yetu ya Kenya. Moigete ni makoretwo makigerera moritũ maingĩ, ũndũ ũrĩa maroiga rĩu nĩ ũkũhũthio nĩ ngirimiti ĩno. Changamoto ambazo mabaharia wanapitia ni mshahara mdogo, wengine mabaharia wanakwenda bila kuwa na mkataba na chama. Kwa hivyo tunaona mabaharia wengi wanazulumika kwa upande mmoja ama mwingine. Lakini sasa kutokana na muungano huu, mimi naamini na baadhi ya viongozi waliokuja hapa watatusaidia tuone ya kwamba tumefika katika malengo yetu ya kuona kila baharia katika Jamhuri yetu ya Kenya amepata ruzuku katika pesa ile ambayo itanunuliwa zile meli. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Ninya wa mwere na nyama ona kisoka sikondwara. Nĩ thaa rĩa kũrikĩria. Karere kanderere kokandirehera kandogamia wega na igoro. Nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Tiganewe kanyũrare wa mwana wakwa, ndĩrare wakwa rigekera werũ-inĩ. Nĩ kũrikĩria ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Miaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Tũgagĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime
Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana, ndĩ mwega ndirĩ na kaũru nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na ngakena mũno, ona ngakena nĩ mwathani gũtũhe kanya na mweke ũngĩ Friday ĩngĩ, arĩ Friday ya gatatũ ya mweri wa mũgwanja, tũgomane twĩhoke Ngai tũmwĩtĩkie ona tũmũhoe, na noguo tũrakũngũĩra mĩaka 23 tũrathi na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 23 ya ũmemerekia wa Inoro FM mweri 21 mweri wa Julai mwaka wa 2003 nĩguo twambĩrĩirie kũmemerekia gũkũ kwa Inoro, na Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku agatwarana na ithuĩ agatũhe athikĩrĩrie gana ingĩ tawe nocio ũngĩ ona onjoria ingĩ tawe onjoithagia gũkũ na harĩa angĩ, ona arata na aruna na tũgateithĩka tũkagatha mwathani nĩ ũhoro ũcio, na tũgakiuga happy 23rd birthday to Inoro FM na kũrĩ ithuothe ona kũrĩ we, tondũ ũmwe witũ Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega. Tũthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho na kũmwambararia na kũmwĩra nĩ wega. Rĩu ihinda nĩ rĩakinya na nĩtũkũhoya request cia mahoya, thiĩ na mbere na gũcikia kũgerera SMS ya 22989, kũgerera kũrĩa kwa X @Inoro K kana mũturi wa mũirũ, kũgerera kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Blessed and Favor, na kwa YouTube onawe Silent Risa, na harĩa hothe ũrĩ Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega na gũkinyĩrie wega wake na kũhotanĩre mũthenya ũyũ wa magegania mũno. Na andũ akũrĩa Olkarau nĩ ngatho kũrĩ Ngai tondũ Ngai nĩ arahotanĩire andũ ake na maũndũ maragĩra, na congratulations kũrĩ Mheshimiwa Sami Kamau nĩ gũthurwo mũmbunge wa Olkarau na kĩama kĩa DCP, na nĩ wakĩigua nginya akĩranĩra nĩ ekũruta wĩra na Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri nĩ tondũ maũndũ marĩa maronekanire kũrĩa Olkarau mũthenya wa ira. Mwathani atũteithie matikanonekane rĩngĩ na tau tũrorete ithurano nene ciũkĩte. Mwathani atũririkane na aririkane bũrũri witũ na atũteithie mũno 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 makĩria. Na arĩa marathomire nĩ njũĩ nĩ mũrathomire na mũrekunya gũtũ, rĩu nĩ mwĩbange na mwĩharĩrie na mũmenye ũrĩa ground ĩrenda. Kwisha maneno mwisho maũndũ magoka me mega. Rĩu rĩ gũkwĩ na maũndũ maingĩ reke ngwĩre ta rĩu rĩ hena mũndũ wĩtagwo Bernard Mwangi wa Werũ. Mũthenya wa rũciũ nĩ agatuĩka pastor kũrĩa Huduma Christian Revival Church Gatarugai thaa 4 nginya thaa 7. Nĩ brother ya mũtigaire wake Mwaki na gospel artist Rwĩmbo Mũteja. Rathimwo mũno Bernard Mwangi wa Werũ, congratulations ũkĩamũra gũtuĩka mũtungatĩri mũthenya wa rũciũ. Request cia mahoya thiĩ na mbere na gũcikia ndĩrona, ona ndani wa andũ ndĩrona akĩnjĩra bũrũri-inĩ mũkenu na nĩma nĩ gũkene maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Nĩ ndĩrona nginya kũrĩa gwa Team Blessed and Favored ndũmĩrĩri no iroka nyingĩ. Rĩu ningĩ rĩ ũnjĩtĩkĩrie njoe kanya gaka kwarithĩria mamu ũgwĩtwo Pastor Christine Matheka Kithome wa kanitha wa AIC Naivasha na Girigiri. Happy birthday. Happy birthday kuri Pastor Christine Matheka Kithome wa AIC Naivasha na Gilgil, na derwo ndĩmwĩre happy birthday nĩ mwana wake ũgwĩtwo Reverend Joyce Matheka Mbogua wa kũrĩa PCA Unity Church moja tu. Ajaire mamu wao mũthenya nĩguo arakũngũĩra birthday ndĩmũicĩre happy birthday. Na orĩngĩ happy birthday Pastor Christine Matheka Kithome mũtungatĩri wa AIC Naivasha na Gilgil. Ngai agũkũrie tũkuonage, agũtũrie tũkuonage, ũkũre biũ, akũhe mĩaka mĩingĩ, ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũthiĩ na mbere na gũtungatĩra andũ a Ngai na ũtũrio nĩ mwathani, na thengio nĩ gũtũhe ndungata ĩyo ĩtagwo Reverend Joyce Matheka. Happy birthday once more Pastor Christine Matheka Kithome, AIC Naivasha na Girigiri. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ Daniel Njogo na ndĩrona Philip Kama nĩ atwarithia mbona na tũkũmahoera. Nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo James Bogu warĩga kũrĩa kwa Olkarau nĩ andũ akenu. Mũthuri Tiko Igi wa Nduhu, Esther Karanja wa gwa Kairũ nĩ ndĩramuona,
ukanjira onawe wi mitambo-ini ya Inoro FM. No nĩ Friday ya mahoya, ona mora Manchester mbũrũ matigari othe ndĩramona Lilian Basha acũcũ wa rũhia rĩkũrĩa Boston United States of America. Nĩ ndĩramuona inyuothe na nĩ ndĩrenda twĩthagathage nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ, tũhoe Ngai atũririkane na tuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona ndagĩtarĩ Kamau araneti aroiga atĩ ageithio mũthĩ kũrĩa mũciĩ kwao Kang'athia Oro Karau. Thengio mũno makĩria, tũgĩtwarana wega ĩni na tũgathiĩ wega. Rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ ũhoro wa kũingĩra rwĩmbo-inĩ rwa gũtũtongoria nĩgetha tũigue kiugo tũingĩre mahoya-inĩ. Rwĩmbo rwĩtagwo nderereka ũkanyitĩrĩra ũkandũgamia wega. Ũyũ nĩ Mama Edu. Oh yes. Kanyiterera derere kokandirera derere kokandirera kandugamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandugamia wega na igoro uturere nyore magwa na matiroka. Thank you guys tondo ndagwa ne unjoyaga kogwa nongwe nondongere kanguru mane enjesoe modo ireri derere kokanyiterera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera kokandirera kandogamia wega na igoro ndagwa nenjoya tene kwaya na gwarenke shakwa muthe kerero ihinda inini ajoya kinyire kugurugwa kwa ihiga ucio niwe modo ereri derere kokanyiterera derere kokandirera kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera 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 kandogamia wega na igoro. Usakwasanyejire mari manjeraine mambete mitego ya ewo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe modo ereri derere kokanyiterera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera kokandirera kandogamia wega na igoro nekionza igango inera itakororarioa dahema weko mare fafa unjikeire urutura wambara letiono tugirio yewe niwe papa ya derere kokandirera kokandirera kandogamia wega na igoro ferere kengwinera Jesu ferere kengwinera Jesu ferere kengwinera Jesu nyogegetie ngoro ya ferere kengwinera Jesu ferere kengwinera Jesu ferere kengwinera Jesu nyogegetie ngoro yakwa. Ni derere kokanyitirira derere ka ukandũgamia wega ukahanda wega
gukagira mwathani ni anyitagirira andu ake na ndona madam Muguto Eunice Wambui kana Mama D umuthie na birthday happy birthday Mama D no rathimwo no turio ni mwathani akina Eunice wa githogori wa Rodiani na Mustafa wa Garariga nduka-ini inyuothe ni ndiramuona. Asante sana, God bless you and do you good na mwike maundu mega ni tondu ni Ngai wi hinya na ni Ngai mwega na ni Ngai mutugi ona hena family ya miri wa Jikomogo uria rahurukiire kuri America na gathikwo mweri 5 na nikuracemanio US spokesman niguo nyandikirwo kwa Reverend Gathesha na kwina memorial service oku spokesman on Nation Presbyterian Church America mweri 26 na no kuracemanio athi river na turimoro bwana John Mugo na family yanyu mugie na thayo yu amamu ahurukio horo na ria angi maragera morito matiganite Ngai aromuririkana na mukinyerie wega wake imwe kwa imwe nigetha tuingire mahoya-ini mandiko maria megututongoria ni thiini wa Ndari 14 muhari wa 14 na Githweri ni hesabu 14 mustari thama 14 thama ni thama 14 muhari wa 14 thama ni kutoka na Githweri na Githungu ni Exodus 14:14 Jehova niwe ukumuhuranira inyue no gukira mugukira ki ate mukureka mwathani arware bara cianyu inyue no murimo kuria ni hari mundu wiho wokereirwo muno makiria ate ni aiya mahiu mandu mari mahani iba yake na andu maki korwo na manatitheru magitikania andu aingi ati no akorwe muici na ni ati mundu waigirwo kigenyo giki akigwa magerio-ini makwenda gwitetera ni gwitetera muno makiria no akiuga atiriri Ngai ndeithia we akihoya na akira mwathani ni ngwenda uhoro wa mawonekane mwathani ni ngwenda unduirire mwathani ni ngwenda unjehererie giconoko giki gia itura ona akira mwathani riu ndeikaraga atia guku itura-ini ri na ndi mwikwirwo na andu ni maranjikwo ndi muiciri hoi mwathani wionanie nigetha na matikana ngeroi na ndikanekore handu haceke ona ningi njagi ona andu turiaragia no itura riri na ni atiriri matuko mathia ngari ng'ombe iria ri mahiu maria ri magikorwo makionekana kundu mahithetwo kundu matura mari matatu na mwanake uyu akionekana ndari na mahitia na andu aria mari na nganja nake makihera muno makiria na mwanake uyu akimenya ati hindi ndarekereirie bara ciakwa mwathani ri noguo mwathani ahotanire o riria ndarekereirie bara ciakwa mwathani na ngimuhoya na ngimwihoka ri noguo mwathani anduhiriire noguo mwathani ahotanire muru na mwari wa ithe witu ni bara iriku icio ikung'etheire ni mathina mariku macio makurituhiire ni maundu mariku macio makwatikite muture-ini wa muthi ni maundu mariku macio magwikirite ruo na nguraro ni maundu mariku macio tungitio na ukaigirirwo na ugathinikanio rekereria bara yo mwathani rekereria bara yo mwathani ni tondu utathama 14 muhari wa 14 Jehova ni gukuhuranira we ni gukira ki wone ohoti no hotani wa Jehova murona mwari wa ithe witu undu wa mbere kwarituhana kwarura hoyaga utanoya ikinya hoyaga utaneka undu wothe no ndu wa keri uthi na mbere na gwika uria wikaga uria kwagiriire na Ngai no ari kurwagirira no ndu wa gatatu ni ati ugitura no githie na mbere na gwika maundu maku mothe ni ati wihoke mwathani na tondu mwathani atura no gutuhuranira ri tutimurekererie mwathani ajĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩaku muoyo wakwa wothe ndĩrenda tũhoe na nginya hoe nawe ũkwenda kũhonoka mĩaraho ya ũmũthĩ nĩtũgũkũgoca nĩtũgũkumia mwathani nĩtũgũgũtĩĩa thengio nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiguĩra tha gũtũtua matigari gũtũma tũkorwo twĩho na nĩkĩo twagũcokeria ngatho mahinda maya twatumũra tũnua twitũ na tũiga wĩ Ngai mũnene na mwĩtugi tweyaharia mbere yaku mwathani na kuga wĩ mũnene tuoya moko na igũrũ gũcokia ngatho nĩ tondũ ngoro citũ nĩ igũkũinĩra nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ mũnene mwathani nĩ tũkuonete gatagatĩ-inĩ ka maũndũ na iũndũ nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai mwathani amũkĩra ngatho ici citũ
nä tå kwenda kå herana kumbå ra mehia na mahä tia maitå tå tiäkä te maå ndå mega maitho-inä maku nä tå kå rakarä tie nä tå kwä hä irie nä tå tigä te njä ra ciaku nä tå kå hutatä ire nä twä kä te maå ndå nä twarä tie nä tugä te nä twä korete Mwathani nä twahera Mwathani tå thambie na thakame ya gatå rå me na nä getha iharä tå kä hoya na tå kä rå gamia å twä tä ke wä kä gongona-inä gä aku kä u kä ihå rä two nä å thingu Ngai wa magegania gutire Ngai ungi uhana tawe thakame ya gaturumero gia iguru ritu mahinda maya Mwathani Ngai ona roho waku mutheru agie hamwe na ithue Mwathani na nigetha tugiguthaitha na tugikuhoya Mwathani Ngai witikire kuigua mahoya maitu na gututhikiriria ikurukira athuri atumia anake na airitu na ciana cia ngenge ikurukira aria akuru aria agima aria ethi aria anini na ciana cia ngenge gomana na ithue riu twi haha Mwathani tukwenda gukuona Mwathani watwariria na njira nene watwira Mwathani Ngai we no gutuhuranira maundu maria maturituhire na magatugitira hinya Mwathani Ngai ithue no gukira tugukira kitwionere Mwathani ugituruirira we murui wa bara nginya gituri gia cio ni twakwihoka Mwathani niwe twerekereria na kuri we Mwathani ni tondu Mwathani gatagati-ini ka maundu mothe ri Mwathani twakwihoka na twagwitikia ni uguka ukarurwe bara ici citu ciothe igumiire andu aku Mwathani ukorore micii na ihiko na aria singo na ritho ria tha Mwathani Ngai ona aria marorete kwambiriria micii Mwathani ona weekend no Mwathani iririkana aria aritu atumia moke wega na mature na ciana iture aria matari ciana marathime nacio Mwathani Ngai irehe uiguano na wendo gia kuria gia kunyua gia kwihumba na uikaro gatagati-ini ka moritu mothe Jehova Jaire tutuge na mabataro maitu thiini wa ritwa ria Jesu thegiona ni ciana irio heanite tukiririkana ona arutwo mathukuru-ini kundu gutiganite mahinda ma magithi na mbere na mathomo mao Mwathani ni twagwitana ni getha maririkane umahe ugi umenyo no tauku Mwathani no korwo nao ona riu mareka igeranio cia kurikiriria tamu ino twamaneana na kuriwe na ni getha meke maririkane maciike wega Mwathani na mahituke amukira ngatho kuma ikuini wa ngoro citu ririkana arutani na aria mamateithagiriria ririkana aciari na areri Mwathani Ngai ukana ni getha wionanie ukamwathani uririkane andu aku Mwathani aria ngoro ciao cinamite ni gukwirwo ni andu ao mena kieha na mahithori mena ruo ruingi na ciuria nyingi na kwiyuria makoimirira ku Mwathani no tondu we ni wokoragwo ui mundu wothe no kamumenya Mwathani aya momiririe no magiria maithori no mahe thayo waku Mwathani umateithie gukwihoka ona riu kwinduma Mwathani na nigetha ona thutha mahurukie andu ao mature Mwathani magucuthiriirie nawe ni uri mokagira thiini wa ritwa ria Jesu twarana na andu aku rugendo-ini ruru wa macakaya no mahe thayo na aria mahurukite mahurukie horo Mwathani gatagati-ini gaitu kwina andu arwaru Mwathani mirimu ingigwetekana maritwa na ingi itangigwetekana ingi miritu na ingi itekumenyeka akiona Mwathani mekitwo test itarathira gutie kwamenyeka ni kumarwarite aki Mwathani ona mathimitwo gukoneka thina uyu gukoneka murimu uyu aki Mwathani ona mena mirimu ikumenyeka ya kansa Mwathani gukua ciiga Mwathani Ngai ona to uguo ningi mirimu ya nerves mirimu ya munyiginyigi ya maruko ya mutwe ya meciria stroke depression Mwathani pressure murimu wa cukari mirimu ya arthritis ari kwina heho Mwathani mirimu ya ngoro HIV Mwathani asthma Mwathani Ngai ona mirimu ingi itiganite ona ibo kundu gutiganite na tondu we ni wohonanagia Mwathani kugera mitunde ria Jesu ahurirwo ndari ohonio kuri arwaru o kuria mari me mathibitari me micii makirigitirwo guku bururi-ini na makirigitirwo nja wa bururi metariria guthie thieta gwikwo operation angi ni kuhurwo mbica angi ni maumira ma mbica angi mera-ini ni meteire ndagitari angi ni kunyua ndawa Mwathani ona witikio ndari ohoro wa kuhonio kwao thiini wa ritwa ria Jesu na mamukire ohonio moivari ciao metware in Jesus name no ririkani arigitani Mwathani Ngai mawira mandu aku ndamaneana na kuri we aria mena mo makiruta wira maruta tari wira aku mararuta aria matari magie na mawira biashara ciagire nacio na geumithio andu aku mateithike na magunike Mwathani Ngai ukawionanie na weka uguo tugie na mbia twigomania muturio turihe mathire turihwo mathire turihane tugutungatia na turumbuira matehotehete randu marorete gutahwo randu marorete kuingatwo cikaro ciao tondu maremetwo ni kwirihira rent randu Mwathani mena mathire manene makomaga makihahukaga randu Mwathani ona ngi ciana ciao itire ciacoka mathukuru na ingi ni iraingatirwo ni fees balance Mwathani wihonanie ni tondu indo ciothe njega ciumahana kuri we aya mahe mbeca na nigetha megomanie muturire uyu Mwathani ni tugweteire na tugakwihoka na tugagwitikia gatagati-ini ka maundu mothe turangire tugitire no tumenyerere Mwathani Ngai tweheranie na ikuo
tweheranie na nguraro tweheranie na ngũĩ mwathani garũrano cenjia ici atunyani oragania nyitani kia inya nyitani mĩgwate anyamarania athiretani mwathani Ngai na arĩa angĩ othe mwathani Ngai ũmagarũre no macenjie ririkana honge cia ũgitĩri mbirarũ birithi na arangĩri ũkawĩonanie tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi mwathani nĩ tũkwenda gũkwĩhoka maũndũ-inĩ marĩ mothe na kwĩhokera bũrũri ũyũ Ngai ũkaũtũririkane no ririkane ũtongoria wa bũrũri ũyũ mwathani Ngai nĩ wega nĩ tondũ tũrakũhoire ũhoro wa mwena wa Olkalau ũhoro wa gĩthuranwo wega na kũgĩa na mũhotani na aragĩa kuo ona thengia ya ngũĩ thengia ya ũiti wa thakame thengia ya imakania na itua nda na guoya na kũmakio na gũtũthũkĩrio mĩcinga mwathani nĩ weyonanirie nĩ tũkwenda gũkũhoya mwathani atĩ maũndũ marĩa mamwe maronekania Olkalau matikonekane rĩngĩ kũndũ kũngĩ ona thutha wa ithurano icio ona mwathani Ngai gĩthurano kĩrĩa kĩnene twetereire ake mũtongoria Sami Kamau ũrĩa ũrathurwo ta mũmbunge ũmũteithie na ũmũhotithie gũtungatĩra andũ a Olkalau nĩ wega mwathani Ngai nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugi nĩ wega nĩwe twetereire ona ihinda rĩa gĩthurano kĩnene mwathani ũkeyonania ũgatũhe atongoria arĩa matwagĩrĩire twanathura atongoria magatũhinyĩrĩria magatũnyarara magatwagira kĩene makaiya indo cia mũingĩ makaungumania magahinyĩrĩria andũ makanyamaria andũ makaninithia andũ makenderia andũ guoya na makahũra andũ rĩu thutha ũyũ reke gũtuĩke we nĩwe Ngai ũrathamaka bũrũri ũyũ wa Kenya ũthamaki waku ũroka wĩkwo Kenya o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũroka ũthamakĩre andũ aku mwathani Ngai ũroka na nĩgetha wĩyonanie mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ũgacĩru na ũthii wa na mbere na kwagĩra kwa economy mwathani kwĩna andũ mena macira mwathani ndamaneana na kũrũa nĩgetha kĩhoto na hũma cionekane tũkĩririkana arĩa menjerana rũmande mwathani Ngai ona oro monekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na kĩhoto na hũma cionekane mwathani andũ aku nĩ megũthiĩ ng'endo kũraya na gũkuhĩ mwathani Ngai kwenda kũhoya tha cia rũgendo makĩgera thĩ nyũmũ makĩgera maĩ-inĩ rĩera-inĩ magĩkua magĩtwarithia indo iria ikuaga andũ aku Ngai tũkinye thayũ na twaria thakame ya gatũrũme twaregana na mĩtino twahoya andũ aku gũkinya wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na wikendi ĩno kũrĩa guothe tũgũthiĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ mwathani wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi nĩ tũgweteire tũgakwĩhoka na tũgagwĩtĩkia mwathani Ngai nĩwe mwĩhoko na mwĩgitio na thayũ witũ na hinya witũ mwathani Ngai we nĩwe gũtũteithia mwathani gũtũra na gũikara wega we nĩwe mwĩhoko na mwĩgitio witũ na nĩwe twetereire gĩũke mwathani ũtũririkane gĩũke na nĩgetha ũtuonekanĩre gĩũke ona nĩgetha ũririkane kanitha waku ũrĩa warũgũrire na thakame ya gatũrũme ũririkane ndungata ciaku na ũrũgamie wega na ũhande wega ũhonokie arĩa matahonokete na manokete matũrie kĩhonoko mwathani Ngai kanitha waku wĩhande na ndungata ciaku ũiririkane Ngai mwega na Ngai mũtui kwĩna andũ me mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo ũromamenyagĩra na matikanariganĩrwo nĩwe marĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni ũromarũmbũiya mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũromonekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũroka ũtũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya ũroka ũtũteithie ũroka ũtũhotithie ũroka mwathani ũtũhingĩrie matanya na merirĩria ma ngoro citũ ũroka na nĩgetha wĩyonanie we nĩwe mwĩhoko nĩwe mwĩgitio nĩwe thayũ witũ nĩwe hinya witũ ũroka mwathani Ngai na nĩgetha gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe kwagĩra nĩwe tũkwĩhoka nĩwe tũkwĩrĩgĩrĩra ona mahinda-inĩ maya ma heho mwathani ũrĩ o Ngai ona mbura twara mĩgũnda itũ mwathani tũgagũthaitha ũturĩrie mbura na nĩgetha mwathani Ngai maciaro tũkona mega rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario we Ngai mahinda mothe noguo nĩguo tũĩ mwathani we nĩwe gũtũteithia na nĩwe gũtũhotithia nĩ wega mwathani na kambuni na Romedia America wega kuma chairman witũ Dr. SK Macharia Vice Chairman Macharia na family ya ũtũre wĩ Ngai na mũrĩithi na matũria na mamenyererio ũgima mwega wa mwĩrĩ ũingĩ wa matukũ na kĩrathimo gĩaku wega mwathani Ngai nĩ arenda mahetwo wa kũrũgamĩra kuma MD wa cio na rũgamĩrĩria arĩa angĩ othe Ngai ũromaririkana na ũromeka maũndũ mega na ũtuĩro thĩ ya media nĩ wega nĩ amatũthikagĩrĩria ũguo kwa inoro makinyerie wega waku na wongerere angĩ aingĩ agũtũthikĩrĩria mwathani wega arĩa monjoithagĩria gũkũ monekanĩre no matheremie na wongerere angĩ mwathani thengio nĩ mĩaka ĩno 23 tũrathiĩ kũnina yo memerekia tũgakorwo tũgĩkũgoca tũgĩgũkumia tũgĩkwambararia gũkũ mwathani akũgera kanitha wa kũrikĩria na wake mũna maũndũ marĩa mangĩ maingĩ Ngai no koretwo mwĩhokeku mwathani nĩ tweneana na kũrĩ we nĩ twagĩa na ihinda rĩa gũcokia ngatho na gũkwĩra nĩ wega thiĩ na mbere na gũtwĩkĩra hinya na gũtwe gwĩtĩkĩrĩka no torania no gacĩru mwathani Ngai na mĩaka ĩngĩ mĩingĩ gũka mwathani nĩ wega nĩ amemerekia ino na bamĩrĩ ciao maririkane o mũndũ rita rĩake Ngai no gomanage na mabataro mao ũgĩka ũguo mwathani ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ tũgũbataire nĩ wega mwathani ũgĩtũririkana na ũgĩtũmenyera na ũgĩtuonekanĩra nĩ wega mwathani Ngai ũkĩrũmbũiya andũ aku na ũkĩmonekanĩra nĩ wega andũ aku nĩ matũmĩte mabataro kũgera SMS kũgerera kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirwo Blessed and Favored
kwina angĩ me kwa YouTube ya Inooro FM, kwina angĩ me kũrĩa kwa Hex, kwina angĩ me Silent Listener. Mabataro macio mothe twamoya twamarehe na kũrĩ we. Ũtũrũmbũiye, ũtũmenyerere, ũtũtongorie, ũtũterebe, ũtũrĩithie, ũtũtongie, ũtũgitĩre, ũtũmenyagĩrĩre, ũtwanage na ithuĩ na gũkwaguatha gũtũra igũrũ ritũ. Tũthondekere njĩra kũrĩa gũtarĩ, ona wikendi no mbere itũ twarane na ithuĩ. Kũrĩa guothe gũcamanio kĩgocwo no kumio korwo rũgoco-inĩ rwa andũ aku. Rĩu ningĩ wega waku tũiganage na hinya na ũhoti waku Mwathani, ona thayũ waku tũranie hamwe na ithuĩ na kũinamĩrwo ngoro Mwathani na kũninĩrwo nyota kũrĩa matahĩtwo nĩ njohi na ndawa na maũndũ mangĩ me magigi, ona mena stress na depression yomaninire. Mabataro macio mothe twamarehe na kũrĩ we Mwathani, ũtũigue ona ningĩ ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wĩtĩkia nĩ wahingĩrio na Ngai arogwĩkĩra ta ũrĩa wahoya na kuongerera wĩtĩkio in Jesus name. Na ũkorwo hau na ndũaine na Mwathani na nĩ ũkwenda kũhonoka, ũkuga thutha wakwa, Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa, waganu wakwa ũnjĩkaire o mbere, nĩ ndoka kũhera na kumbũra Jesu nĩ Mwathani. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ hau hani wĩkĩre rĩtwa rĩaku, ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ Mwathani. Njiyũrĩria na Roho waku Mũtheru, nĩ ndahonoka na ndaumbũra. Amen, amen, amen. Thengiũ Ngai nĩ awahonokia, tũromamenyeire ta kĩmao kĩa ritho. Ũmaiyũrĩrie na Roho waku Mũtheru, thakame ya gatũrũme ĩraitirwo mũtharaba-inĩ tũrerutaga wĩra thĩinĩ wao, tũrawandĩkĩte marĩtwa ma ibuku-inĩ rĩa muoyo. Mwathani marathime na ũmeke maũndũ mega na arĩa matahonoketio mahonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrĩngĩtĩkia nĩ wahingĩrio mabataro maku. We wahonoka, wĩtheme indo cia rĩa tendi, wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama, ũhoyage mũno ndũkaũkunya magerio-inĩ, ũthomage maandĩko, no thiĩ ũkiumbũraga Jesu nĩ Mwathani. Na tondũ twerwo Ngai nĩwe gũtũhũranĩra mbara, ithuĩ no gũkira tũgũkira kire, ke twĩte mũhoreria wa makũmbĩ na waithaka wa thũngũrũrũ. Makũmbĩ uonene ikĩhutana, makĩihũrwo nĩ kĩeha, monete ta megũthira, ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau, erorere ũrĩa megwĩka, makĩmũkaĩra Jesu mũrũ wa Daudi, ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera, mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we waragĩria nguo igagwathĩkĩra, arahũka ũhorerie, mũgwĩcitũrigicĩirie, na wona twahotwo nĩnya nĩwe wahotwo. Tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire, akĩũria arutwo ake, wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka, ihũro-inĩ thayũ, mũtige gũtangĩka, ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ, oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo, nĩoĩ marĩa ũragerera, ndangĩreka ũhoteke, mũkaĩre na kayũ
woto muhoreria makobe arahoka uhorerie we warareria huho igawa bikira arahoka uhorerie uwezituri seye naona twohoto lenyadewe wahoto nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa mushi watu binotana Siugo Jesu ire wenyo ethe na wito gukirorya twitagaga gathia kieha akarehe gikeno atongagia ngoro iria ithuthikite mundu muthenia muoyaga kiara-inĩ kia mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warareria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho icithũrigicĩirie naona twohoto lenyadewe wahoto mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warareria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho icithũrigicĩirie Oh yes, menya niwe. Thegio wa ithaka wa thũngũrũrũ mũhoreria wa makũmbĩ na mwathani atũranie gũtũrũĩra bara tũmũrekererie ona igwe ihoya ritũ na George Mwangi wa Moses Shop kanjĩra ko gĩcagi kahara karati na Nyĩrĩ kwa werũ wa Gakonyo. Asanti sana na mbarikiwe sana na mwathani. Sharo wa Nyaribó nĩ ndĩramona gũkũ makĩnjĩra marĩ mĩtambo-inĩ nĩ aingĩ mũno makĩria. Ona hena family ya mzee Joseph Ituĩka wa Njoroge ũrĩa ũhurũkĩtio nĩ mwathani na kũrĩ mũtumia wake Magdalene wa Njirũ Ituĩka na ciana ciake Josephat Iboro wa Ituĩka na arĩa angĩ poreni sana na mũthuri ũgwĩtwo Joseph Ituĩka wa Njoroge mũrũ wake ũkautwo kũrĩa St. Teresa Thĩndĩgu wa gatatũ mweri 22 kimithe gakorwo St. Joseph Catholic Church Gĩcoco agĩcokia gĩthiko kũu arohurũka ũhoro mzee Joseph Ituĩka Njoroge ona arĩa angĩ othe mũragerera moritũ Ngai witũ aromũririkana na amũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tũrangĩre mwathani watwĩra nĩ ũgũtũrũĩrĩra koguo nginya ũrangĩri wĩ naguo. Uhingereire kanero na merireria magorano negwadikane oke aria magothuire na aria magosabithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ we mũrangĩri rangĩra we mwaki wa nyũmba ndakuhoya
na rĩu we mwathani ũrangagira andũ aku tũrangĩre na ũrangĩre yothe me mĩtambo-inĩ na ũikare nao ona wikendi ĩno no twarane nao no thi nao no mamenyerere no marũmbũiye no rwe mbara ciao ciothe ũmagitagĩre ũmatongorie na ũikarage nao no gomanage na mabataro mao rĩu ningĩ naguo thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenya kũrĩa ũtarĩ ũikaragia ngoro ciao na gwĩciria kwao nakuo nĩgetha makũmenye na makwende na mũrũ waku wa mũmwe Jesu Kristo rĩu nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare nawe kĩgĩe nawe wĩ bũrũri-inĩ wĩ nja wa bũrũri kũrĩa ũtukũ kũrĩ mũthenya wĩ wĩra-inĩ wĩ biacara-inĩ wĩ rũgendo-inĩ wĩ kanitha-inĩ wĩ bũrũri-inĩ wĩ kũraya na wĩ gũkuhĩ ona kĩrathimo kĩu gĩikare na Inoro rĩu tũrakũngũĩra mĩaka 23 na gĩtwarane na Inoro na gĩtũre na we wothe ũkuruhaine na Inoro rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩre ũguo ingĩre gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Rĩu tũcemanie Sunday thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ Mũhothires Gĩathires Gĩcunjĩres Mehiares Mategares na irathimo wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ũgĩe na wikendi njega ya gatatũ ya mweri wa mũgwanja na mwathani arokũmenyerera. Shalom, shalom, shalom. Fidelis Wangai kĩhanda thaa 8 nĩ egũka na nĩgetha akorwo agĩtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania namo nake Jomo wa Nyathira nĩ egũkorwo ka nĩ tondũ wa kũihũria nĩ thaa 8 ũtinde wega ũratica mũthĩ ndararia off mic nĩguo ndarigwo atĩ ũratica atĩ no gaikara hau atĩ nginya ngwĩte no nginya ũnjitĩra gĩtĩo ta celebrity ndona wokĩra ndona wokĩra ngabana abe mũnene akĩrĩ mĩtambo-inĩ ta kuiga atĩ ũng'athĩire harĩa atĩ ndũgũka kũhandova Alex kwaje na ũru ndĩ mwega mimi niko fiti niko bie no ngawe niko in the area sina book thawara mushkini Tago ile gethweri nimedonjo uko Dakas niko yes niko waba ai tewe mai we munene gukwera uinuke ndugweka cio ni ndukana gwete gweta kwera uinuke goka rucio we sorry ata gweka rugeka cio ningi we mai ningi thank you utatiga uko na ule mdenge wa mine ule mdenge wa mine ule anti fide unajua ni mdenge wa mine ule gana ni jazz baya ni aje mdenge ni aje mwega Jomo poa sana uko in the area Runa akamĩrĩa ũnjarĩirie rũthiomi rũu itaranyita rĩ ndaiguire ũgĩtwo Mzai ya biũ no rĩu no rokire na ndeto icio kana ndakira Nyathira waku rĩ ndiramaka mũno Toni wakwa rĩ anjĩtaga bro aya ani aje bro first bwana gutaga bro nĩguo rĩu ndĩrika rĩu ndĩrona we rĩ nĩndetwo blav nĩngwambia gũkũhe gĩtĩo kĩa mwanya tũtigakinye na ũtuĩkaga mũndũ mũno ũrangenirie mũno comment-inĩ araugire ndarakiugaga wĩ agu na agu nĩ ancestor mũndũ ancestor nĩ ũraihũria Ados yo dara kwera wega. Wega agu. But anyway, congratulations. Thank you so much. Wera mwega muno. Yes. Ni riu ni ndikuhea gitio kia mwanya. Kurera ugakinyie hau ri. Riu ni kugithaka thako uguo ri. Ni ndaiga igwendetwo guka. Ate ni ngiumagaria gutwara thukuru ri. Yes. Nyo murauma muthie Jobu muri ri. Tumaga ithuĩ ri. Atũragia no rathi na ngari ĩno. No rathi na ki? Batiga ari angĩ kũ. Congrats Muzai. Rĩu mũkorwo nĩwe tũgũgĩtiga gũkũ gĩkacio. Mũturi no athukia. Ni twamũtiga na mũkũci. Tagoja mwanya thira mũtinde wega na wikendi njega tuonane Sunday. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu
Inoro FM. Inoro Miaraho. Mohoro maitha riri ria thaa 8 kurari na gicanjama itura-ini ria Kibirigwe gicigo-ini kia ubunge kia Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa igongona ria mathiko kurugamio kurumirira ngucanio ya mugunda gatagati ka andu a nyumba imwe. Andu a nyumba ya Patrick Muriuki wa miaka 68 marathiete kugira mwiri wake mochari riria marakorire irima marenjete riri rithike na rikahandwo irigo. Johnson Muriithi no ratariria ici. Nĩ kũrarĩ na gĩcanjama kĩnene mathĩinĩ wa itũra rĩa Kĩbirigũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia hĩndĩ ya mathiko ma mũndũrũme ũmwe thutha wa gũkorwo andũ amwe a nyũmba ĩyo matirendaga akorwo agĩthikwo varia irima rirenjetwo. Rĩrĩa mwĩrĩ wa Patrick Muriuki ũrakorirwo ũkĩgĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ mwena wa Kĩrũgũya, kũrarĩ na angĩ amwe nao marakorirwo magĩthika kavuri rirenjetwo mathaa-inĩ ma ũtukũ, gũkũ makiuga mararĩ na marũa ya igoti. Chifu wa location ya Kinenwa David Githinji hamwe na OCS wa Variso magĩkinyia thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na gũcoka gũkorwo makĩevera thutha wa kwaranĩria na bamĩrĩ icio irĩ cierĩ. Gĩcanjama kĩnene makĩrakorwo gĩkĩonekana rĩrĩa mwĩrĩ wa Patrick Muriuki ũrakorwo ũgĩkinya, na marĩa mararĩ na mwĩrĩ ũcio marakora irima rĩthikĩtwo rĩgacoka kũbandwo irigo, ũndũ ũracũngĩrĩire makorwo makĩriumbũria, na marĩa mararĩthikĩte mararega gũkorwo makiuma thĩinĩ wa irima rĩrĩ, ũndũ ũracũngĩrĩirie mũingĩ gũkorwo ũkĩmarutũrũra na mangĩ gũkorwo magĩkuthũkio. Aya marauga gutiguthikana guku ri ni maroka macakaya mari guku iyo Thenjo gũkorwo mũtungatĩri ũrĩa akorwo agĩtwarithia igongona rĩrĩ nĩ arakorirwo akĩevera rĩrĩa Chifu na OCS marakorirwo magĩthiĩ igongona rĩrĩ na rĩrakorirwo rĩgĩthiĩ na mbere thutha wa mwĩrĩ kũrutwo nĩ irima gũkorwo rĩkiumbũrio. Chifu nĩ arakorirwo akiuga marũere rumĩte thĩinĩ wa igoti rĩa Nyĩrĩ ĩtirarĩ na vinya ya gũkorwo OCS wa Variso akĩrũgamia igongona rĩrĩ. Walikuwa wamesema hakutazikano shambani yao. Hapa ni kwetu. Baba yangu alizaliwa hapa. Sasa wamekuja wamechukua gungs huko Kiberegwe na watu wengine wametupiga, hata mimi wamenipiga sana na mtoto wangu wamempiga na bwana yake. Wanasema watazika hapa na nguvu. Na yake yule mkubwa amefika hapo. Irivota Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩbirigũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Muriithi. Tuthie kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa arĩmi anini morĩtio mahĩmbĩrie mathomo ma ũrĩmi wa kĩrĩu no ria utarahuthira dawa nduru itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na bũthi wa kũigana wa irio, na oho arĩmi nĩ magunĩka kĩmũhuko kumana na wĩrutĩri wao. Wacuka wakĩaria gĩithĩranĩ ici. Arĩmi anini nĩ magwetetwo ta gĩtugĩ kĩa bata harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio gũkũ bũrũri-inĩ, o hamwe na kuongerera magetha mena umithio. Maya marĩtio hĩndĩ ya ũthundũri wa tabarĩra ya Green Links ya mũigana wa ciringi mirioni 129 na ĩrĩa nĩ ya ihinda rĩa mĩaka 3 ĩgĩtanywo kũhũra njeki arĩmi kuma Kajiado, Kikuyu o hamwe na Thika na njĩra ya kũmahe mathomo ma ũrĩmi wa kĩrĩu o hamwe na njĩra cia kũng'ethanĩra na tũtambi. Huu mradi wa Green Links ambao tuna launch leo, lengo letu ni kuelimisha wakulima ili waweze kukuza chakula kwa njia inayofaa wakitumia the appropriate methods, na tunapo the consumers wanapokula chakula waweze kula chakula ambacho kinaridhisha na chakula ambacho kimekuzwa kwa njia inayofaa kwa kupunguza kemikali ambazo saa zingine zina madhara kwa afya yetu. Akiaria hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ mwena wa Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado, mũtari wa maũndũ megiĩ ũrĩmi ũbarũthi-inĩ wa Netherlands Buds Powells augĩte itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra nĩ manyitithania arĩmi na thoko njega na gũtigĩrĩra magetha mao nĩ mongerereka na kũnyihia ũhũthĩri wa chemicals na kũhotithia a Kenya gukorwo na irio itarĩ na mogwati. And what we really want to do is to see if we can help farmers at the farm to make it more sustainable, to make sure they don't use the pesticides anymore,
and they can gradually bring the amount of pesticides down so that we have a more food safe product on the market, and we really also hope that it is consumed at the market here in Kenya and not only abroad. Aria makugunika na tabarĩra ĩno makiuga mathomo makiria ni mekumahura njeki niguo gukorwo na urimi mukinyaniru na uria ukamahotithia gukorwo na magetha maretikirika thĩinĩ wa thoko na uhuthu. Tunasoma jinsi ya kusaidia mimea kuweza kuwa mimea ni mimea ambayo ni safe kwa watu kuweza kukula, na tunaendelea kila siku kusoma ndio tuhakikishe kwamba ile chakula watu wanakula ni safe. Agriculture is a rewarding opportunity. It is not a punishment to lacking white collar jobs. So my encouragement to other youths is let's embrace farming, let's embrace agriculture, and let's ensure that we have a food secure nation. Gerifo tera Inoro FM kuma Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiaria. Mohoro mangĩ mamũkĩrwo na ciehanda thaa 9 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro